Hello, my dear listeners. It's another wonderful moment as we connect here at Let's Learn Kikuyu with me, Mwali wa Magi. We continue looking at the tenses, and here we will focus on the present perfect tense. As we did with the previous tenses, we will take a verb, name it in Kikuyu, and form a sentence to show the perfect tense at play. Let's begin. Live is guikara. Guikara. To say, I have lived here for many years. Jikarete goko miaka meigi. Jikarete goko miaka meigi. Write is kwandĩka. Kwandĩka. They have written a contract already. Nĩmandĩkĩte kandarathi. Nĩmandĩkĩte kandarathi. Improve, kwagĩria. Kwagĩria. So to say, my Kikuyu has really improved since I started listening to Wamagi in Kikuyu. Gĩkũyũ gĩakwa nĩkĩagĩrĩte kuuma ndambia gũthikĩrĩria Wamagi. Gĩkũyũ gĩakwa nĩkĩagĩrĩte kuuma ndambia gũthikĩrĩria Wamagi. Finish is kũrĩkia. Kũrĩkia. To say Kamau has finished his race, we say Kamau nĩarĩkĩtie ihenya rĩake. Kamau nĩarĩkĩtie ihenya rĩake. To do is gwĩka. Gwĩka. To say you have done a nice job. Nĩwĩkĩte wĩra mwega. Nĩwĩkĩte wĩra mwega. Help is gũteithia. Gũteithia. To say they have helped us. Nĩmatũteithĩtie. Nĩmatũteithĩtie. Receive is kwamũkĩra. Kwamũkĩra. To say he has received my letter, you say nĩamũkĩrĩte marũa makwa. Nĩamũkĩrĩte marũa makwa. The verb to give is kũhe. Kũhe. So to say she has given me her photo, we say in the perfect tense nĩ ahete mbica yake. Nĩ ahete mbica yake. The verb to read is gũthoma. Gũthoma. To say he has read various kinds of books. Nĩ athomete mĩthemba mĩingĩ ya mabuku. Nĩ athomete mĩthemba mĩingĩ ya mabuku. We have looked at the positive form of the present perfect tense. How about now we look at the negative? And we start. The verb to call in Kikuyu is guita. Guita. So when we use it negatively, like in this sentence where we say, they have not called us, then we say, matire maratwĩta. Matire maratwĩta. To enjoy is gũkena. Gũkena. But when we take this scenario of these people who went to a party and never enjoyed, we say, matinakenera mabura. Matinakenera mabura. Come is gũka.
goka. To say he has not come in Kikuyu is ndarî aroka. Ndarî aroka. How about when we use present perfect tense for interrogation? Let's have a look. Arrive is gokinya. Gokinya. So to ask, have the guests arrived? Ageni marĩ marakinya. Ageni marĩ marakinya. If you are referring to just one guest, then you ask, Mũgeni arĩ arakinya. Mũgeni arĩ arakinya. To hear is kũigua. Kuiya. To ask, has he ever heard from you? Arĩ aigwa kuuma kũrĩ we. Arĩ aigwa kuuma kũrĩ we. To see is kuona. Kuona. To ask, have you seen my new car? Ũrĩ ũrona ngari yakwa njerũ. Ũrĩ ũrona ngari yakwa njerũ. To send is gũtũma. Gũtũma. To ask, have I sent you a message? Ndĩragũtũmĩra ndũmĩrĩri. Ndĩragũtũmĩra ndũmĩrĩri. To take, kuoya. Kuoya. So to ask, has she taken her marriage vows? Arĩ aroya mĩhĩtwa ya kĩhiko gĩake. Arĩ aroya mĩhĩtwa ya kĩhiko gĩake. To push is gũtindĩka. Gũtindĩka. When you want to ask, have they pushed for their nominations? You ask, marĩ maratindĩka gũthurwo kwao. Marĩ maratindĩka gũthurwo kwao. To steal, kuiya. Kuiya. To ask, has he stolen my purse? Nĩ aiyĩte kabeti gakwa. Nĩ aiyĩte kabeti gakwa. To pay, kũrĩha. Kũrĩha. So when we ask, have we paid our dues in Kikuyu? Tũrarĩha marĩhi maitũ. Tũrarĩha marĩhi maitũ. Been is gũkorwo. Gũkorwo. To ask, have you been to this place before? Ũrĩ wakorwo haha rĩngĩ mbere. Ũrĩ wakorwo haha rĩngĩ mbere. And on that note, we have come to the end of our present perfect tenses lesson for now. Thank you for joining me, and as I always ask, please join me again for another lesson just like this one. From me, it's goodbye.